Ado arurire rwa Torobeek ni marenda thirikari kumatambura niguo mahote kwamukira mawira ma thirikari amwe na motungata mangi ma bururi na njira ya raithi makiaria maugite andu kuma rurire ruru makoretwo magithutukanio miaka-ini ya kuheo mawira na muno makiria kana hari mawira ma mbiraru na urangiri wa bururi mare maugite mane kana makoragwo na makigayukanio na mithingi ya ndurire kaunti iyo na mwandiki witu Jemai Magitonga ni aratambrukia. Mwiki wa rurere wa Torobeek ni moretie thirikari kumatambura ta ndurire ingi nigetha makahotaga kuona mawira matagutangika. Makiaria muthi wa kiumia ni macakaite kuroni miaka mingi ya uthii wa nambere na mawira ta hindi ya woyani wa mbiraru na mbutu cia borithi iria maugite igayanagwo ni ndurire itambrikite guothe bururi-ini. Rurire ruru rwa Torobeek ni gicunji kimwe kia ndurire cia Kalenjin na aria maikaraga mwena wa Rift Valley. Matongoretio ni Paul Misiboi uria ni mwaria wa gikundi kiao kia Torobeek Big Community Association ni macakaite kwaga kumenyeka ni thirikari ya Kenya ona thutha wao gukorwo guku bururi-ini kwa makiria ya miaka igana rimwe. After eviction, these people for many years have being endangered because of their few numbers. If not recognized and if not the government can do something about it so that these people can be resettled so that their continuity of their generation can be enhanced. You see now, if they are assimilated to the other big communities, they'll be swallowed. And in a few years, there might be no sub-tribe in Kalenjin called the Torobeek. Misiboi niongereire kugate, kore na ndurire ingi nini ta rwao bururi-ini, ta Shona, Makonde na Ahindi aria matambũrĩkĩte ni thirikari nene. Pamela Koskei, ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa gĩkundi gĩkĩ, nĩ augĩte mbeũ njĩthĩ nĩo marahinyĩrĩrĩka makĩria kuona nĩ moragwo nĩ mĩeke mĩingĩ mũno ya mawĩra ona mathomete wega. Tunahitaji tupewe katika serikali hii kabla mambo hiyo ingine ijakuwa, tutambuliwe tupate watoto wetu wapate kazi kama watoto wengine ya watu wengine, ili angalau wakati tunapongoja tupate makao na mahali hii ingine watoto wawe wamepata kuajiriwa kama watoto ya watu wengine. Girifotera GTN TV jitagwa Muringi wa Gitonga.